wa siripu itori Nige. Gai. Ai gira live igi. Haya. Ni ona ndiramakio ni uria araugaga. No wa mbere ri andu makoo me fane muno. Andu maroraga background. Maramba marona live yake ri. Ni muno ndithikagiriria kiri andu marauga. Ni ona ni ndithia kurora background na kuigwa inegene. You have to be very unique in this world. Ni ndathi live ri. Ndira note no ndiramba ndirakira. Ngithi comment ndira notice. Andu maramwira atiriri. Riu ndugithamire nyumba njege gai. Tondo thutha ri. Background ni ikonia. Andu tigana o. Aurigwera akiuga atiriri. We, ciana ici kirai hau. Oguo turacati-ini yo ni sitting room. Gara tengerania na mbia cia Karuma. Aracoka ri nä kweheria microphone ri. Atengerania na mothi. Wa rwaru. Rĩu etĩte ya mama na cucu. Na akauga mama ũcio wao no atuire mata gĩthũri. Na ithuĩ mũkonyondo ũcio maharagane. Wow. Rĩu tũkĩrora kamera rĩ, ithuĩ tũgereire kũrora surroundings. Ena gathundo haha. Gathundo ga biũ. Andũ marauga nĩkĩo. Masaa mbaya. Kaida-inĩ. Karĩa gaitũ. Arauga nari atĩa kana atĩa. Mũtigatindanĩre nake. Nĩ season. It's very nĩ mood ciĩho. Arathiĩ na mbere. Arathiĩ na mbere. Rĩu nĩ gĩkoragwo na low intelligence. Very low intelligence. Ambia kuga ona tiga ũguo. Nĩ athiĩte kũrĩa bypass kanitha mũthenya ũcio wa igongona. Athiĩ rĩ. Ati onaga andũ magĩtũmanĩra message cia WhatsApp. Ati ndakaneo microphone. Rĩu anĩguo tũroranagio no mũne. Rĩu low intelligence irauga atĩrĩrĩ. Thĩna ũrĩa mũnene enaguo nĩ indo ici. Nĩ thendi. The low intelligence that we have. Irauga kĩrĩa kĩramũmakia nĩ tũbeca. Arahũthĩrwo nĩ andũ arĩa metagwo rĩrĩ nisi. Haya. Nisi. Meke atĩa? Maharaganie maũndũ. Maharaganie ngumo. Tondũ ngĩrora rĩrĩ arokĩra ũtukũ na mũthenya akĩaragia ndeto icio rĩ. Nĩ hau ndũngĩra ndeto mũthenya ũmwe ũtigane nacio. Na tũkũ understand. Wow. Ndũngĩaria ndeto ciene mweri. Ndũngĩaria ndeto ciene mweri. Anyway, wĩra ũrĩa warĩ mwega nĩ warutĩkire. Nĩ warutirwo. Na mũthuri ũcio nĩ ndĩronire nĩ anjĩtie therapy. Na thibitarĩ. Tũkamwendetheria kũhona kwa na ihenya. Ara tũracugurĩkĩra rĩu nĩ ya mama wao. Meke. Maciripu tu ũgũgĩtwĩta rĩu. Nĩ agũtwĩra rĩrĩa tũgũthiĩ gũcangĩra ya mama wao. Na maciripu kĩmwĩra nĩ henaga mbera. Brand ambassador wa Beradona. Thundo ĩtanathira. Keige. Andũ angĩ maragia bũrũri. Nĩ ũru mũno kwarĩrĩria mũndũ mũrwaru. Tondũ gũthiĩ wega na gũthiĩ ũrĩ tikwenda kwa mũndũ. So it's neither here nor there. Forget about it. Nĩ kiugo rĩrĩ. O ũrĩa mũtungatĩri araugire scope. Arauga atĩrĩrĩ. Ona wacio mama wao rĩ. Mena ciana ciumĩre social media.